Ni can marry as many. Number one, ni kila kiganagia biũ. Number one, ni I'm not a pastor. Eh, I don't know. Ni ndiri mu-bishop, ndiri pastor, ndiri mũthuri wa kanitha. You are none of those. I'm none of the above. Oh, nĩ safe. You are very safe. Yeah, Yes, but yes. safe, right? Yeah. Twatigana na gavana kũ? Eh, Kũrĩa. Rĩu niĩ ndoka ndatigwo Mwangi. But ona Mwangi ũyũ rĩ, in real life, he rĩmwe athiaga agekora nĩ ara copy character cia gavana. cia gavana. Aha. Nĩwona? Yes. Okorwo Mwangi ũyũ rĩ, ena mũtumia na ena ga side chick. Yes. Nĩwanyita? Ga side chick gaka rĩ, nĩ ta ka nĩ ga stress manager. Ah, ka stress Oh, reliever. mental stress manager. Yes. Ũgũkoma gĩtĩ kwa Lea, ũkomera gatĩ ka ngiri mĩrongo igana ĩtano. Yes. Na gwaku ũtigĩte gĩtĩ kĩa ngiri magana maigana? Magana matano. Yes. No gĩtĩ kĩrĩa kĩa ngiri magana matano. Kũmũrũria atĩrĩrĩ, your perspective about side chicks, eh, wĩ ta Mwangi and governor, eh, in relation to ithaga rĩene. Yes, yes. Yes, ithaga rĩene rĩ tuonaga ũkĩact wĩ governor and you have a side chick. No andũ nyĩrĩ mũtumia wĩtagwo Diana. Nĩ sawa ngĩkwendia gũtigĩra. What is your view about side chicks and marriage? Ah, Tondũ governor nĩ mũhiku, nĩ mũhika nĩ ahikanĩte. ena Karen. Eh. Ena Karen, ena Lea. Yes. What about in yeah, you just general perspective. We act what happens in Yes, yes. society. In yeah, in the society. Ni character ĩyo ya governor rĩ, Eh, eh, ndĩmĩtigaga set. ndĩmĩtigaga set. Yes. Right? Yes. Character ya governor. Eh. Governor tutiganaga nake set. Rĩrĩa werwo cut, Twerwo cut, it's a wrap for the day, guys. Imeisha. Governor ndĩmũtigaga ha. hau. Ngoya cabi cia Mercedes ngacitiga ha. Harĩa. Ngauma ngaingĩra staff bus. Yes. Niĩ ngainũka kana ngaingĩra gakari gakwa, the humble way, the humble it is, niĩ ngainũka. Yes, yes. Right? Yeah. Twatigana na gavana kũ? Eh, Kũrĩa. Rĩu niĩ ndoka ndatigwo Mwangi. But ona Mwangi ũyũ rĩ, in real life, he rĩmwe athiaga agekora nĩ ara copy character cia gavana. cia gavana. Aha. Nĩwona? Yes. Okorwo Mwangi ũyũ rĩ, ena mũtumia na ena ga side chick. Yes. Nĩwanyita? Ga side chick gaka rĩ, nĩ ta ka nĩ ga stress manager. Ah, ka stress Oh, mental reliever. stress manager. Yes. Yes. Eh, eh. Nĩwona? Pressure nĩ cingĩhire gũkũ nĩ ũkĩanga nĩ wĩrirwo anga Karen nĩ okire nĩ akwĩrire anga atĩa ũkona rĩu twaikara haha mũtwe nĩ ũgwĩka atĩa. Nĩ ũgũbacoka. Nĩ ũkũbust. Eh. Ngaũra ngari Mwangi ngathi kwa le Eh. Kwa Lea. Kwa Lea ni ngahorera kũu. Ndakinya kwa Lea rĩ, Lea nĩ ekũrugĩra tũirio twega onoguo ndikwenda kũrĩa akaningĩrĩria ngarĩa ngekomera gĩtĩ-inĩ kau. Incidentally, ũgũkoma gĩtĩ kwa Lea ũgũkomera gatĩ ka ngiri mĩrongo igana ĩtano. Yes. Na gwaku ũtigĩte gĩtĩ kĩa ngiri magana maigana? Magana matano. Yes. No gĩtĩ kĩrĩa kĩa ngiri magana matano gĩtirakũhe thayũ nĩ kĩna mĩigua. Yes. Ũrenda gĩkĩ kĩa ngiri 40. Eh. Wona? Yeah. Tondũ hau nĩho hena thayũ. Yeah. That is the difference. Wow. Wow. So Mwangi wa- Nĩwanyita? Side Mwĩ chicks. bara rĩ, Eh. mwĩ bara, ta rĩu mwĩ bara rĩ, mũthiĩte ũguo na mũtumia. Eh? Mũthiĩte rũ, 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 rũ. Rĩngĩ no ũkore mũkwaragia in the process mwahĩtania, rĩngĩ mwendana, rĩu tuge twauma haha, twauma Naikuru, Yeah. twauma Nairobi, twathiĩ Naikuru. Yeah. Rĩu nĩ Naikuru. In between Nairobi and Nakuru, nĩ ũthire, nĩ ũrakarire, nĩ ũkenire, nĩ ũthire wagũtha pothole kũu, warũga bump kũu, akora rĩu we rĩ, ndũraciona nyamũ ici. Kĩo tũgũthiĩ ngari. Eh, Eh. na mũcoke mũthiĩ rũgendo rũu rumwe. Same same journey. Eh, mwena Lea. Na Lea. Ũgũthe bump kũu, akora darling, Be gentle ona ngari. Hey. You know, Oh God. we rũciũ ũngĩenda gũkua ũ? Ah, kama kuelea. No nä kä side chicks arĩa matuo second wives, things change, magakorwo it's the same thing. Ah, tondũ atumia nĩ marĩ kĩndũ gĩtagwo, nĩ mendaga kĩndũ gĩtagwo sense of belonging. Okay, okay, Na nĩ marĩ wĩiru. Okay. Nĩwanyita? Eh. Rĩu aigua nĩ ũkũrehe mũndũ ũngĩ a enjoy privileges iria enacio akarakara. Eish, okay. But in the real sense, for a man, ithuĩ tũnoya to achieve. Me can marry as many. Number one, ni kĩrĩa kĩgenagia biũ, number one, ni I'm not a pastor. Eh. I don't know. Niĩ ndirĩ mũbishofu, ndirĩ pastor, ndirĩ mũthuri wa kanitha. You are none of those. I'm none of the above. Oh, nĩ safe. You are very safe. Yeah, but As an actor, sugar mummies. Have you ever, what's your experience with sugar mummies? Kana we munini ni wanakorwo na sugar mummy kana nĩ wa hiyo ni sugar mummy. And as Jomo, kama na Jomo. Thaa ici ni unajua age yako kuna wamama wazee kuliko. Nĩ makugiaga. Mũno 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 mũno. Eh. No konaga nĩ gacũcũ ona harĩa ona ona harĩa ũkoraga karĩa. Onako karake deserve love. Eh. Tiga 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 V8 kenayo na na Range Rover nene. Ana deserve kukumbatwa mwanangu. No, yeah, ndirege. But also, Eh. nĩ endaga handũ ona ũngĩ ona ũngĩ ona ũngĩ ũngĩhobanĩrio. Eh. Ĩyo kwa bahati mbaya ũhobanĩrio pap. Yes. Eh? Makona gathuri gaka rĩrĩa kũgeretie. Yeah, You know? yeah. Rĩu other than rĩu ningĩ ũkona ai rĩu wahobanĩrio rĩu ũroharĩrwo nĩ kĩ ũronete. Eh. Ĩ tiga rĩu ũkiugĩra atĩ nĩndĩronete ngari nene na mbeca rĩ. Eh. But ningĩ ona ona ngoro ona ngoro ona kwana ũguo ona ona ũkĩrũmaga kai ũkarũma kĩndũ kĩega we. Tikoru. So wewe mama umekusumbua ukiwa mdogo plus ukiwa Ya. Eh. Sana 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 sana. Eh, na example ukiwa time ulikuwa na madhe madhe sana ukiimba. Eh, Hiyo time ĩndĩ ĩyo rĩ incidentally ngwĩre ndĩ ndarĩ mũhonoku mũno. eh Okoguo hakugaga ndũrĩ wa kanitha, ndũrĩ wa Eh, ndũrĩ wa kanitha. ĩndĩ ĩyo ndarĩ mũhonoku. I was still I was a young man, ndiũĩ maũndũ maingĩ, you know, ndarereirwo kanitha-inĩ Ndio tigete kuhonoka. ka full gospel, you know. Eh, until when I came to Nairobi, kanitha karĩa ndatambũrĩte mũno kau gabu kaitũ ka buru rĩ, ngĩona kena mbara njũru mũno, ngĩrigwo ai kahonokio wa gĩcagi ĩ Bara cia kĩroho. ona cia mwĩrĩ cia Ah, mwĩrĩ na mbara. eni eh ona ũkaigua anga ta rĩu ona gũkũ ũkaigua mũkanjia kanitha ũkaigua mapasta makarũa maigĩra kanitha ũcio, niĩ ndieciragia ũhoro ũcio wĩkuo. Ala. Haya, ona even you see it was in the news the other day. Eh, Eh, yeah. atĩ mũndũ mũndũ we acirika makũgũrĩa haria na ngoro theru Yeah. ũrenda prado. Eh. I mean exactly. Asa. Na nginya na nginya ũrĩa ũrarũa ũratũma marũe rĩ, we ndarĩ nginya mũithikiri. Ndakwĩra ma. You know? But yeah. So, I think nĩ ndoire aya. Warora ũngũrĩrie andũ arĩa mananigonga mũno. Mũndũ agagũkon biũ. Eh. Nĩ ũkaigua nĩ mũhonoki. Kana mũhonoki. Kĩ ũhoro ũcio I understand. ũhoro ũcio ũkĩrema. Eh. Na wewe na wewe na na wewe Lois, ushaikuwa na experience na mashuga daddy ama washai kukatia? Wababa. Wewe wababa. Wababes. We're talking about wababa culture. Eh, siku hizi wanaitwa ma destiny helper. Eh. Destiny helper. Destiny connector. Ah, wacha niseme in my whole life ndĩrĩ ndakorwo ndĩrĩ of course nĩ njemanagia nao no ndirĩ ndakorwo nake tondũ kona ngĩrĩ nake ndirĩ ndakorwo nake ndigwĩciria maica makwa mangĩkĩrĩ harĩa ndĩ, but I Either know mangĩrĩ that worse kana mega. mangĩrĩ worse Kana Kana eh, mega. kana mega Yeah. tũkĩonete No ũcemanie nake na gũ-frustrate. ĩni na no acemanie nake na Agũcenjerie maica. Eh, tondũ niĩ rĩu nĩ nyonaga, you know, I cannot risk. Niĩ mũndũ agĩcemania na niĩ angĩrĩa thĩ. Ona, ona, this is Angĩrĩa thĩna. Eh? Me as a young man, as a young gentleman, Eh. ni juga atiriri. If plan A doesn't work, plan B Hebu kwanza nikuulize. Does not work. Wewe ushaishemania na mamas wa mamas? Yeah, of course. Okay, have you No, dated? no, that yelile. Ta rĩu kĩũria ngũkwĩra ũndũ ũmwe we. Ta rĩu nona we nona macuga mami macio. Mendaga mũndũ tawe wĩna hinya. Na nĩkĩo ndoria Right? kĩũria kĩu. Mũndũ wĩna mayũ. Yeah. The moment you have outlived your usefulness, Yeah. magakũingata, makoya ũngĩ. Ndikananyita my point? Yeah, I get. Wanyita point ĩyo? Yeah. Okorwo arenda wamũtwara mwathi mathi happy na kuu mwathi happy akainũka e mũkenu. No, she can do anything for you. Na not you tangible. But Eh, ndangĩkũhe mbeca nyingĩ tondũ nĩ ũgũthiĩ kũmbana. Eh. No nĩ 15,000, 10. Ndagũkĩria 20, 40 hapo. Ndangĩkĩria 50. Yes, yes. You get the point? Eh. Icio ndangĩkĩria tondũ nawe nĩ ũkũmbana. Eh. No kanyũmba kega handũ aramenya nĩ no oke kanyũmba Anytime. kena parking ĩyo nĩ ũgwethera tondũ ngari yake ndekwenda ningĩ ĩkĩonekane handũ ũrĩrĩ mwega nĩ agũkũgũrĩra tondũ nĩ ekwenda gũkoma handũ hega. TV. Nĩakwenda gũkomia handũ hega. Yes. You get the Nĩkĩo idea. ũrauga atĩ Yeah. nĩmũrarega maũndũ Actually, macio. actually- Nona, but you see, The question was which good experience. life? Yeah. Which good life tondũ rĩu Ti maica mega. ti maica mega tondũ moment mwatigana nake rĩ ndũkũhota nginya gũ-sustain nyũmba ĩyo ũkauma Oh. ũthi bed sitter haya mĩeri ĩtatũ ya mbere ningĩ ũremwo nĩ kũrĩha TV ĩrĩa ĩtagwo Ĩtagwo. Also, sugar mummies matingĩgũtigana. Personally, Matingĩgũtigana kĩndũ. Personally, I think nĩ hinya mũno kuona Eh. sugar mummy. One, this is my point, kana my point of view about sugar mummies. Njiguaga sugar mummies mendaga mwanake wĩhotete kana mwanake wĩyakĩte. Once ũtarĩ kĩndũ, by the way, ndũngĩona sugar mummy. Kama wewe ni msoto, akia Mungu mimi si Wanataka kama- mũndũ wĩna mbia. Wanataka mtu amejijenga, Ah. mũndũ wĩyakĩte hanini, mũndũ ũramenya atĩrĩrĩ, ena some sense of direction. Reke ngwĩre. Eh, Do you know why you're saying that? Nĩ tondũ mostly sugar mummies acio ndũngĩmona gũkorogoco ũkũmona mĩkawa mĩega kũndũ kwa goro. Kũndũ kwĩna. Koguo we ko we nĩ ũheagwo kamũcara kau ũheagwo ithaga rĩ nĩ wabonda gũtonya kũrĩa ũguo Westlands na kũrĩa kũngĩ ũgetia ka drink gaku rĩ eh, mũgacemania. Why? Because time and opportunity Yeah. has favored you gũcemania nake hĩndĩ ĩyo. ũgakora gũco ndũngĩcemania. I mean, yes. Nĩ ta rĩrĩ, it is very weird na nĩ gakesi kamwe harĩ igana. Yeah. Ũkore atĩ mwana wa mũthaiga atĩ arathire kũhikania na gũkũ 44. I know. It's not. Yeah. It's not. Mwana ũyũ wa mũthaiga harĩa angĩthiĩ mũno kuma mũthaiga no athire Kitsuru. Yeah. Wona? Wa Kitsuru nake agũrane Runda. Wa Runda nake athiĩ Runda. Nĩ ũndũ wa even on a social lens, eh? Yeah. Ũrona? Yeah. Eh, tondũ kũu nĩkuo macemanagia aya Muthaiga club macemanagia Thika Sports Club Yeah. magacemania kũu nĩkuo megũcemania. Yani classy places. This is it. Ah, nice, Eh? nice. Okorwo nĩ cukuru nĩwona mwana wa Muthaiga rĩ egũthiĩ harĩa St Mary's, mwana wa Lavington rĩ egũtwarwo St Mary's kwa magacemania kũu Yeah. makendana kũu, right? Mwana wa Christopher agacemania mũkindũri. Rĩu rĩ ĩni Atarindwe. rĩu mwana wa D wa DB rĩu no akorirwo mwana ũcio nĩ exemplary ma auma macemania university marĩ erĩ nona no nĩ ũkũigua ona mwanake ũyũ agĩthiĩ kũu ithe nĩ aronda kũrĩa matiugire gukaguo etagwo atĩa makageria kũmũ-figure out kana nĩ mekũmenya guka ũyũ Yes, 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 yes. makona matiramu understand. Yeah. Kenya Njui But yeah. nĩ woĩ mbarĩ ya Kenya Njui technical Yeah. Ati aca makona Ah, ũyũ- that's out ũcio Ũyũ ti ũrĩa tũreci ũyũ ndakaikania gũkũ. That is it. Ah, wow, nice, nice. Anything you'd like to add ama kuuliza mzee hapa? Oh, hiyo story yake rĩarĩ ĩyo ya atĩ ndirĩ ndĩra get point ya Pablo Yeah. atĩ sugar mummy mendaga andũ meigĩte hanini, Yeah. yet I've seen sugar mummy Matiendaga mendaga mũndũ mũhunjũ mamũthambie. Mamũthambie. Magũthambia niĩ Niĩ tha rĩrĩa ũtiga ũhunyũke biũ. niĩ tondũ ndanaikara nao rĩ Yeah. wonaga mũndũ akauga atĩrĩrĩ ĩ niĩ ĩ niĩ Kamau wakwa rĩu mbũi yake ĩngĩtagwo Kamau ĩ niĩ Kamau wakwa Kamau agĩrwo atonya aingĩrie guoko mũhuko the best angĩruta mũhuko nĩ gacibũ ti mbeca. What? Yes. Wow. Eh, that way nĩ ekũhota gũ contain kamũgũrĩ no rĩu wewe wĩna kĩndũ gĩaku ndangĩhota gũ contain tondũ nĩ ũkũmwĩra Ona we mwenyewe ndũngĩ. ona we mwenyewe nĩ ũreĩtĩkia As a man. as a man ndũngĩenda ũpuzi ũcio Ndũngĩenda. ona ũre